Makuĩte ibandĩko ciandĩkĩtwo mateta mao arutwo a thukuru wa arimũ wa Machakos marĩa yumĩririe na namba nene makĩrũrũngana nĩguo kũmenereria mĩhang'o ĩno ya waki ĩrĩa ĩtabanĩtio rũthingo-inĩ rwa thukuru ũyũ na mũigithia ũtarĩ ũramenyekana. We know that once this structure is licensed to be here, then along the entire wall, which is a number of meters long, it will be a precedence for other people to come and build structures there all along, and this will be a potential danger to us. Kũringana na mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ, thirikari yoririe ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũheane gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wayo nĩguo kũhe mweke mĩhang'o ya waki wa barabara, ũndũ ũrĩa thukuru yekire ĩndĩ mĩhang'o ya waki wa barabara yo ndĩambĩrĩirio, ũndũ ũrĩa rĩu ũhete mũigithia ũmwe kanya ga kũgathĩka thito cia wonjoria mwena wa nanja wa thukuru ũyũ. We were only surprised towards the end of last year when someone just decided to come and put up the structures. As the chairman has said, as an institution of learning, it will cause distraction, not just security, also on health matters. Managing the waste from this container may be a challenge. Mũrũgamĩrĩri wa bodi ya thukuru ũyũ augĩte ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo makĩiga mwari wa mbere nĩ ũgitĩri wa arutwo ao, na kwoguo marahe mũigithia ũyũ kahinda ga ciumia 2 nĩguo akorwo eheria mĩako ĩno. We also have electric wire on top of the wall where the structure is now erected, and there's a lot of danger from this structure being here, and therefore that is our demand, that this and we are giving the owner of this structure 2 weeks to remove this structure from here, because we think it is important to do so for security of this college. Nĩ mũrũrũngano ũrathire na mbere kwa ihinda rĩtanyihĩire ithaa rĩmwe, ĩndĩ mũnini wa cibũ wa mwena John Musemi nĩ araingĩrĩire na kũhoya arutwo aya macoke thukuru nĩguo kũebundithia kanya ga kũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ. Tulieni kidogo, unajua nawaambia kwa sababu hatuwezi tukang'oa kwa mikono, si ni ukweli? Inahitaji ngolewa na tingatinga, inahitaji ngolewa na watu ambao ni sawa. Kwa hivyo nawaomba mtulie, na hiyo mambo yenu yote imesikiwa, si ni sawa? Hakuna maneno mbaya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.